Thama gĩcunjĩ kĩa 33. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, umai handũ haha, we na andũ arĩa warutire kuuma bũrũri wa Misiri, mwambate bũrũri ũrĩa nderĩire Iburahĩmu na Isaaka na Jakubu na mwĩhĩtwa ngiuga atĩrĩ, nĩngaũhe njiaro ciaku. Nĩngũtũma mũraika mbere yanyu, na nĩngaingata Akaanani, na Aamori, na Ahiti, na Aperizi, na Ahivi, na Ajebusi. Ambatai mũthiĩ bũrũri ũcio ũrĩ bũthi wa iria na ũũkĩ. No niĩ ndigathiĩ na inyuĩ, tondũ mũrĩ andũ momĩtie ngingo na ndahota kũmũniinĩra njĩra-inĩ. Rĩrĩa andũ acio maiguire ciugo icio cia kũmathĩĩnia ngoro, makĩambĩrĩria gũcakaya, na gũtirĩ mũndũ wacookire kwĩhumba mathaga. Nĩgũkorwo Jehova nĩerĩte Musa atĩrĩ, ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ andũ momĩtie ngingo. Ingĩtwarana na inyuĩ o na kahinda kanini, ndahota kũmũniina. Rĩu rutai mathaga manyu, na nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka na inyuĩ. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makĩrutĩra mathaga mao hau kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu. Na rĩrĩ, Musa nĩamenyete kuoya hema akamĩamba nja ya kambĩ ĩyo handũ haraya na kambĩ, akamĩĩta Hema-ya-Gũtũnganwo. Mũndũ o wothe ũngĩendire gũtuĩria ũhoro kũrĩ Jehova, aathiiaga hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo kũu nja ya kambĩ. Na rĩrĩa rĩothe Musa aathiiaga hema-inĩ, andũ othe mokĩraga makarũgama nja ya hema ciao, magacũthĩrĩria Musa nginya rĩrĩa arĩtoonya hema ĩyo. Musa agĩtoonya hema ĩyo, gĩtugĩ gĩa itu gĩaikũrũkaga gĩgaikara itoonyero-inĩ Jehova akĩaria na Musa. Rĩrĩa andũ mona gĩtugĩ kĩu gĩa itu kĩrũgamĩte itoonyero-inĩ rĩa hema ĩyo, othe marũgamaga makahooya o mũndũ arĩ itoonyero-inĩ rĩa hema yake. Jehova agakĩaria na Musa makĩonanaga ũthiũ kwa ũthiũ o ta ũrĩa mũndũ maragia na mũratawe. Thuutha ũcio Musa agacooka kambĩ, no Joshua mũrũ wa Nuni, mwanake ũrĩa wamũteithagia, ndoimaga hema-inĩ ĩyo. Musa akĩĩra Jehova atĩrĩ, ũkoretwo ũkĩnjĩra atĩrĩ, tongoria andũ aya, no ndũmenyithĩtie ũrĩa ũkũndũmĩra tũthiĩ nake. Nĩũnjĩrĩte atĩrĩ, nĩngũũĩ na rĩĩtwa, na wĩ mwĩtĩkĩrĩku harĩ niĩ. Angĩkorwo nĩũkenetio nĩ niĩ, menyithia njĩra ciaku nĩgeetha ngũmenye, na thiĩ na mbere gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ririkana atĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩ andũ aku. Jehova akĩmũcookeria atĩrĩ, niĩ mwene nĩngũtwarana na inyuĩ, na ndĩmũhe ũhurũko. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ndũgatũme tuume haha. Mũndũ o na ũrĩkũ angĩkĩmenya atĩ nĩũkenetio nĩ niĩ, na ũgakenio nĩ andũ aku, tiga no ũtwaranire na ithuĩ. Nĩ kĩĩ kĩngĩ kĩngĩonania ngũũrani yakwa na ya andũ aku kuuma kũrĩ andũ arĩa angĩ othe marĩ thĩ ĩno? Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, nĩngwĩka o ũrĩa ũnjũũrĩtie njĩke, tondũ nĩngenetio nĩwe, na nĩngũũĩ na rĩĩtwa rĩaku. Ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, nyonia riiri waku ũrĩa ũtariĩ. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngũtũma wega wakwa wothe ũhĩtũkĩre mbere yaku, na nĩngwanĩrĩra rĩĩtwa rĩakwa Jehova mbere yaku. Nĩndĩiguagĩra tha ũrĩa ndenda kũiguĩra tha, na nĩndĩcaayagĩra ũrĩa ndenda gũcaĩra. No Jehova akiuga atĩrĩ, ndũngĩona ũthiũ wakwa, nĩgũkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩona ũthiũ wakwa na acooke atũũre muoyo. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩ, nĩ harĩ handũ hakuhĩ na niĩ, harĩa ũngĩrũgama igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga. Rĩrĩa riiri wakwa ũrĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra hau-rĩ, nĩndĩgũtoonyia mwanya-inĩ wa rwaro rũu rwa ihiga, ngũhumbĩre na guoko gwakwa nginya hĩtũke handũ hau. Rĩrĩa ndĩrĩeheria guoko gwakwa, nawe nĩũrĩnyona na thuutha, no ũthiũ wakwa ndũngĩonwo.